Ngwatanĩro ya ene iganda guku bururi-ini nĩ harĩirie monanio ma indo ciao na muoroto wa gũcigathĩrĩria kũrĩ Akenya na kuonania itemi rĩa onjorithia na ene iganda harĩ kũmathĩra bũrũri ũtonga. It's a great celebration of your 60th birthday to be able to partner with government and to showcase all that is made in Kenya. Kambuni itiganĩte cia guku bũrũri-ini nĩ iheirwo kanya ga kuonania hamwe na kwendia indo iria mathondekagĩra iganda-ini ciao, ũndũ ũrĩa makenereire. Wa mbere nĩ tuhete platform ya gũtũngana na customer itu, nĩ tuhotete ku interact nao, tukamera nĩ tumendete na tukamacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũ support. Wa kerĩ nĩ tuhotete gukorwo na forum iyo ya gũtũngana nao na matuhe mawoni harĩa tũbatie tuongerere kana tũrutarute na muno tukaregister complaint iria magikorwo mena cio niguo tuhote kurekebisha. Na nyingi muno no tũtagia ona compliment ikohe na wega ũrĩa monete hari utungati witu. You can compliment us and we keep it up. Minista wa wonjoria na iganda Munya oritie akenya mahimbirie indo iria ithondekagirwo guku bũrũri-ini nĩguo kũgacĩrithia ruhonge rwa wonjoria na ũthundũri. The biggest problem we have in our country is also the attitude we have towards ourselves. We think what is made outside is better. It's an attitude problem. I've gone around all these products I've seen there. I've seen products that can compete anywhere in the world. But if you yourselves, our own people, have no faith in our own goods, then we also have faith. Onjorithia arĩa mekinyirie monanio-inĩ maya mena matanya atĩ nĩ makwambatĩria ikĩro ciao cia wonjoria. Nĩ mara support ũhoro wa indo gũthondekerwo Kenya na nĩ ũndũ mwega tondũ thirikari nĩ ĩragĩtũteithia in terms of ithuĩ ta manufacturers kuona gukorwo na better trading terms. Monanio maya makahingwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Wajirumeta Inoro TV.